Rĩrĩ akristiano marakũngũĩra kũriũka gwa Kristo kũringana na kĩrĩra kĩa wĩtĩkio wao, kanitha wa AIPCA nĩ ũhingũrĩte diocese ingĩ kaunti-inĩ ya Embu itemi-inĩ rĩa kũnina njatũkano iria cikoretwo cikiumĩra mahinda kwa mahinda. Diocese ĩno ihingũrĩtwo mĩeri 9 thutha wa kanitha ũcio kũgĩa na mwatũkano mwena ũcio, na rĩu diocese njerũ ĩhetwo rĩtwa rĩa Embu ya gatagatĩ. Ni haki ya Embu County also to have as many bishops as possible, provided they have the required membership of that churches per diocese and a membership of about 6,000 members. Mũthikabu Njũgũna arauga atĩ gĩtũmi gĩa kũhingũra kanitha ũyũ na kũnyitithania etĩkia na gũtuĩka kĩonereria kũrĩ kanitha ingĩ. Kanisa la AIPCA lilikuwa na shida and we want to set an example to the fellow Kenyans. Tunaweza kuwa na tofauti kidogo hapa na pale with our brothers, lakini tukiwa na upendo na kuvumiliana na kusameheana, we can go a long way. Atongoria matiganĩte nĩ marekinyirie igongona-inĩ rĩu na marauga atĩ kanitha ibataire gũkorwo cirĩ kĩhumo kĩa thayũ na wĩiguano. Oho nĩ morĩtie mandagĩtarĩ macoke wĩra kuona andũ nĩ maragiĩka magĩetha ũrigiti. Nataka mkono ya amani iendelee kuwekelewa kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wanafikiria kanisa imesambaratika ama imegawanyika. Serikali ni vyema isikize madaktari, lakini pia madaktari wawe tayari kuzungumza na serikali. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩhanyũkanie na arĩa marendia bataraitha itakinyĩire ikĩro iria cihetũkĩtio nĩ ataaramu a ũrĩmi na rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ. Hao wakulima wote ambao wameuziwa hiyo mbolea ambayo si nzuri lazima warudishiwe pesa zao, kwa sababu hizo pesa zao wanazihitaji sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.